bururi-inĩ nĩcio Tvets nĩcitarĩtwo kũgarũra uthomithania wa kũringana na ũcenjia wa thoko mabũrũri-inĩ rĩrĩ maũndũ marathamĩra kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu hamwe na nenda cia ũkinyanĩria. Mwandiki mukaru wa thirikari ruhonge-inĩ rwa iganda hamwe na wiigithia ndagĩtarĩ eusebius juma mukwana augite thoko nĩ iracenjia na ihenya noguo gũkagĩa na bata wa gũcenjia uthomithania macukuru-inĩ macio nĩguo arutwo magakoragwo na kanya ga kwĩrũgamagĩrĩra na kothi ciao mahinda-inĩ maya maritũ. These need to provide a good environment for manufacturing, and because manufacturing is expensive, we are expecting that this area that we are calling County Aggregation and Industrial Park becomes our industrial area, and we can bring in other industries. Kit is your institution. Areetie cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kiti Nakuru kuria augite thirikari nene kũnyitanĩra na thirikari cia county nĩguo kũhingũra cukuru nyingĩ matũũra-inĩ nĩguo kuongerera namba ya andũ arĩa mena kothi moko na ũhoti wa gwĩkĩra kaũndũ. Kwa ihinda rĩrĩ milioni 100 nĩrĩkĩtie kũrekererio kũrĩ kaunti ya Nakuru cia kwambĩrĩria waki wa cukuru icio nĩguo andũ a biacara nini mahote kwamũkĩra gĩthomo. We are not saying going to university is bad, but what we need as this country is Tvet institutions, because Tvet is life. Everything from the chair, from the table you are looking at, the coat I'm wearing, the window, the painting, the building, the floor is all. Handũ-inĩ ha Mwandiki TV njĩtagwo Bashia. Riboti ĩyo ya Mwandiki Bashia wa Wanjĩrĩ ĩgiĩ ũthomithania wa kothi cia moko kuma kaunti ya Nakuru nĩyo ĩragĩtũma tũgĩikĩria oro hanini